ihinda ringi tuthie na mbere na kungetia ciugo cia Gikuyu kana ciugo iria itari kuo mahinda macio ma tene hindi ya aguka ukiririkana hindi ya muthungu. Ona ruthiomi rwa Gikuyu ni rwakombire ciugo nyingi muno, na uguo kuri ciugo ingi ciukite ng'eni iria ciukite na maundu maya maretwo digital, na nie ngauga hatire bata twitage maritwa macio na uria athungu maroka na maritwa ma digital, tugoka na maritwa maitu ma Ugikuyu macio thiite na mbere kumandika thiini wa dictionary kana ikumbi thegi. Ndirakwirire no wite dictionary ikumbi thegi ciugo tondu ni thegi uraigwo ciugo, handu hakuga dictionary tukauga atiriri ni thegi ciugo. Na turathi na mbere na haria twatigiriire thiini wa kirathi kiu kingi, we murutwo nyitanire nanie thii na mbere na gukorwo ngikurehera ciugo njeru. Tukwambiriria umuthi ngwenda twambiririe umuthi na ciugo njeru. Hindi wengi agiko wari kirathi-ini no ukiririkane ni ndagikwirire ndikoragwo nawe hindi ciothe gukurehera ciugo icio, na uguo ndwagire gukorwo ugikimaka ugagikirigwa hihi guguthia atia muthenya wa umuthi. Tuguthie ro wega na ndirenda twambiririe na kiugo uraiguaga andu makiuga tariu ni ndirakwira subscribe YouTube yakwa, subscribe YouTube yakwa. Uguo ni kuga atia na Gikuyu ingi tugukwira na Gikuyu ingikwira atia ugu subscribe. Ndari horo wa ritwa subscribe Ndari horo wa ritwa gu subscribe nirio riu subscribe. Tugukwira subscribe thiini wa YouTube. Uthi hari YouTube wandike Moses Kanyira TV, wahingura usubscribe. Ngukorwo ngikwira atia? Ngukorwo ngikwira nyamukia. Kuo gukwira uni subscribe ni gukwira atiriri nyamukia kana amukia. Kuu ni kuo gu subscribe. Kuo hindi ngiri ukira murata waku ukamwira atiriri nie ni ndira subscribe YouTube ya Kanyira, na dictionary ya Kanyira ya Gikuyu ya maritwa meru kana thegi ciugo irauga subscribe ni ku amukia. Amukia ke ngwandikire mukia amukia. No uge amukia kana no uge nyamukia. Subscribe no uge amukia kana nyamukia. Ni maritwa meru na no ngwihoyo tugithiaga na mbere kurora maritwa maya oria turamarora, nawe getikira kundumira maritwa mangikorwo mariho maritwa meru maria turithiaga na mbere tukimaroraga. Hihi ni ritwa ririku ringi ungienda gukorwo ukirora? Hihi mukiaria naku ni maritwa mariku makugiaga wira ugakorwo ugika kaundu kahuthu? Ndakwira subscribe ni nyamukia kana amukia. Amukia nirio riu amukia nirio gwitagwo gu subscribe kana nyamukia. Ngwiciria no wanyita ritwa riu nigetha tuthi na mbere na ritwa ringi, nigetha ndukauge atiriri nie ndi uria ritwa riu ritagwo ngwika atia. Haya tugithie tugakeheria riu, nakio ndenda tuthie kahora tukeheria riu. Blackboard ri ino ni blackboard na ndirathie ndimitharitie ni kuona maritwa macio ngimatharia. Blackboard yetagwo atia? Ndukoragie mwana atiriri umugithoma na mwarimu uri ni mwandikiirwo maritwa meru blackboard-ini. Blackboard ketuke hari blackboard nigetha turikanie na blackboard. Blackboard ri tungitua kumihe ritwa ri ketwambe tumiandike
board. Blackboard. Blackboard, ata mauga blackboard. Blackboard na Gikuyu tungimita atia? Retagwo ifuku. Ifuku rweji. Rweji. Ifuku rweji. Ino near. Ifuku rweji. Blackboard ni ifuku rweji. Kugo ndurakoragwo kiuga atiriri. Kai mutare blackboard. Mwagire kwarekero blackboard ni niki? Kugo uriraga murutwo kana mwana waku. Rucio mugithoma blackboard ri. Ukorie mwarimu kiuria giki. Ukamwira ndakauge blackboard nigetha na mwarimu amenye maritwa meru ma Gikuyu mari na mutaurire wamo. Blackboard ifuku rweji. Ifuku rweji. Na no tuthiite na mbere wega. Na riu ndenda riu ifuku riri rweji. Ifuku riri rweji riu tuthie na mbere na kwandika maritwa mangi. Na ritwa riria ringi ndirenda turore ni ririko? Ritwa riria ringi ndirenda turore ni kindu gitagwo compact disc. Uyu andu makiuga wathi haria kambiri tathie undehere CD ya rwimbo ruria rumite ungurire, kana ya thinema iria yumite ungurire thinema iyo ukaigua gukirwo ikuo muno. Haya, tungitua kuga tutire tumanaga tukiuga maritwa ma Githungu turiuga tugweka atia? Itagwo compact. Itagwo compact. Tuthio kahoa ni githomenye compact. Ikare o kirathi-ini na ndugaikare ndukarore handu hangi tondu mwarimu ahota guthi na mbere. Ahota guthi na mbere na mathomo. We okorwo nduranyita onaki. Compact disc ni itagwo CD. Haya, compact disc ri itagwo atia na Gikuyu? Itagwo thani. Thani shoba. Thani shoba. Yetwo thani shoba niki? Mahinda ma tene riria nyimbo ciambaga kurutwo kwari githani. Thani yari ho njiro. Andu njiro aria a miaka hau ya gatene ni mukuririkana kwari thani cia kinanda yakoragwo na nyimbo igiri. No thutha-ini maundu ma digital moka ri kurekirwo gathani kariho karoya nyimbo nyingi karetwo CD kana compact disc. Riu ni undu wa gugikura na uria maundu mari na thani ire ya tene ri na thani no njeru ri tukauga tukuhuthira ritwa thani. No thani no ri ni thani shoba tondu CD ci ithondeketwo kuma Europe, kuma Ruraya, nikio turacieta thani shoba. Turanyitanira? Murutwo wako no uranyita uhoro wa maritwa meru uria wagirire gukorwo ugithie handu andu makaigua riu we wi Mugikuyu karinga mundu taratukania maritwa make ma Githungu ati ugage atiriri nirete CD atiri bata ugage uguo. Ugaga ndehera thani shoba wathi haria nduka hanyina wa irimu. Kirathi gitu no kirathi wega. Tuthie na mbere. Riu ritwa riria ringi ndirenda turore. Ritwa riria ringi ndirenda turore na wona ngitharia uguo ukaririkanaga blackboard yetagwo ifuku ki? Ifuku rweji tondu ni ifuku ria gukuhigia. Tuthie ritwa riu ringi. Ritwa riu ringi ngwenda turore muthenya wa umuthi ri ni DJ. Akavuga DJ umuthi thakita nyimbo njagai. DJ ni muno mai. Wendo riugaga uguo reke andu mamenye atiriri. DJ ni itagwo disc joker. Ni joker yake ria. Ni DJ ri. Niketha igwe kiri Mugikuyu ri.
kuringana na kamusi njeruri kana diction njeruri na ira ndirakwirire diction na Gikuyu itagwo thegi ciugo disc joka DJ icio nĩ athaka rwĩmbo rwega mũno etagwo rĩrĩ mũthoithia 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 thani mũthoithia thani ĩni mũthoithia niwe DJ ino nĩ DJ hau no gwandĩke nĩgetha ndũkariganĩrwo DJ disc joka nĩ mũthoithia thani kana no mwĩte atĩrĩrĩ mũthoithia ciara kana mũthoithia ciara tondu arathaka no matwaraga thani uguo magatwara thani uguo ucio nĩ mũthoithia thani kana mũthoithia ciara gugu wacemania na DJ uri mwega mũthoithia ciara uri mwega mũthoithia thani nĩ arĩkorwo menya akũrio mwĩre atĩrĩrĩ kiu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire gũgwĩta na ndĩragwĩta na Ũgĩkũyũ na ũkorwo ũgĩkena gugu wamwĩta mũthoithia thani rĩ ndagakũhahũre agakorwo akĩmenya atĩ wamwĩta rĩtwa rĩrĩa na akũria ũrĩ mwĩra haiya niĩ ndĩraiguire kĩrathi dictionary-inĩ ya Moses Kanyira ndĩrenda tũthiĩ rĩu tũthome kĩngĩ kĩmwe igĩrĩ ithatũ na ngwĩrire nĩ ibuku rwenji wona ngĩtharia ũguo rĩ ũkauga atĩrĩrĩ na tũgĩthoma ũmũthĩ rĩ Kanyira nĩ andutire atĩrĩrĩ Blackboard ndĩtagwo Blackboard ĩtagwo ibuku rwenji ĩtũragĩthoma maũndũ ũgakĩmenya ciugo njerũ rĩu tũthiĩ kiugo kĩngĩ iria ngĩenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagwo pre-wedding wedding au nĩ njũĩ andũ nĩ makena nĩ maririkana nĩ mũcere ũkoragwo ũkĩbangĩrwo ũrĩa ũkarĩo ũrĩa mũcere ũgakorwo ũkĩrĩo ngwĩciria ndandĩka wega kiugo wedding ngwĩciria nĩguo kĩandĩkagwo ndũĩ nĩ gũthoma Gĩkũyũ mũno na gũgĩkĩenda rĩu ona ũngĩkĩona ngĩhĩtia hihi kwenderetha tugaga kwenderetha rĩ ketũcoke harĩa spelling ndona rĩtwa rĩngĩ tũrariganĩirwo spell the word boy andũ aingĩ nĩ matimenyaga kuuga ũguo nĩkĩ enderetha nĩguo twathomithagio nĩ kwenderetha tukiuma ha pre-wedding na nĩho tũkũrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ pre-wedding nĩkĩ nĩ kĩhiko imemia kĩhiko imemia yetwo pre-wedding yetwo kĩhiko imemia nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩerũ gũtiarĩ maũndũ tene ma pre-wedding yetwo kũbanga nĩ woka pre-wedding yakwa nĩ woka kĩ maũndũ mangĩ ta macio kweragwo atĩrĩrĩ kana pre-wedding yoka rĩ ndĩetheirwo rĩtwa kinya rĩrĩa ndĩrathire dictionary-inĩ ya Gĩkũyũ ndĩrauga no kinya tũthondeke marĩtwa merũ ndĩramĩtirie atĩa dictionary-inĩ ya Gĩkũyũ kĩhiko imemia tondũ nĩ ũhiki ũroka no nĩ wa ũmemia kũmemia ta gũcũthĩrĩria nĩ ta kuga kĩndũ gĩũka rĩ ũka nĩ kũmemia nĩ kĩhiko imemia ngwĩciria kana ngehoka kĩrathi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩakinyanĩra kinya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo tũkĩrora marĩtwa mwanya ma gũthoma Gĩkũyũ gitũ na mũno niĩ ndĩrarora marĩtwa marĩa merũ ndiroka gũcenjia marĩtwa marĩa marĩ kuo ta rĩu nĩ harĩ marĩtwa mangĩ mũno na harĩ rĩtwa ndakwĩrire ingĩenda na andũ makĩnjũria tondũ nĩ waugire
sponsor ndamwitirie atia guoko iguru kwa mundu aririkana sponsor ri ni andu wonaga ati arauga mundu ni aiguo ni sponsor na mzima akiina akiuga ni ndirenda sponsor augaga atiriri arenda u sponsor nguririkanie kiugo kiu sponsor augaga atiriri sponsor na gikuyu kiega ri etagwo kimodori iyo ndigo kwandika ndakwandikire hindi iyo ingi ni kimodori mundu itakwandikire ri ni mundu gwitwo Slay Queen Slay Queen no tugitaura na gikuyu etagwo mwegio kanyarare mwegio kanyarare eto mwegio niki mwegio ni ritwo ria gikuyu rihuthagirwo muno na guku rihuthagirwo gikuyu-ini na rihuthagirwo Kirinyaga na Embu mwegio ona ru ni mahuthagira gikuyu-ini rituhuthagirwo muno riu ngakira ritwa riria ni mwegio Slay Queen ni muiritu ri hoi agukinyai aguthie agukira nguo nguhi akwaria maundu agikaga oguo aciarire Slay Queen riu mwegio ritukoya ritwa riega na tondu Slay Queen tiked ritiumanite na undu mwega ri ni ritwa inyarare koguo ri ni mwegio kanyarare gacokia ngatho reke tukinye hau ciugo ici ni njeru ikumbe thegi ciugo kana dictionary yakwa ina maritwa maingi muno tuguthie na mbere nako ngikurehagira no ngienda kunyandikira no nyandikire inbox ini yakwa ritwa riria ungienda gukorwo ukirimenya na ringi nduramenya thie inbox yakwa ya Moses Kanyira Facebook na no nyandikire kinya YouTube riria tafarire ni rathi na mbere kungetie ciugo njeru iria itari kuo na tuguthie na mbere tuteithanitie yena hinda riega ni jetagwo Moses Kanyira.